Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga arutwo a airĩtu na taurũ cia kũiga ũtheru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Muslim mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩ mahithũrĩtie atĩ namba nene ya arutwo a airĩtu nĩ marũgamagia mĩhang'o ya mathomo kumana na wagi wa taurũ cia kũiga ũtheru. Joan Wairimũ ũrĩa nĩ mũikari mwena ũyũ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari akĩenda taurũ icio ikinyagĩre arutwo na njĩra ya raithi na makĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra taurũ icio. Mwana angĩthomithio ũhoro wa sex tene, sexual classes tene, no ahote gũkorwo agĩ prevent gũkorwo akĩgĩa early pregnancy, tondũ maũndũ macio nĩ gũkorwo akĩmenya wega na ũru. Indo ta sanitary pad ciagĩrĩirwo kwehererio igoti na nĩgetha igakorwo ci accessible kũrĩ andũ othe, nginya aciari, nginya ciana ici nini. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa airĩtu thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩo maremagwo nĩ gwĩkinyia thukuru harĩ mwaka kumana na thĩna wa taurũ. Wairimũ akiuga kũrĩ na aingĩ makungagio wara nĩ arũme na makoha nda cia tene. Ũrĩa tũraheana condoms cia free, tũheanage sanitary cia free, ũguo no ũkorwo ũgĩteithia mũno tondũ airĩtu aya mena thĩna mũingĩ mũno. Thaa ici mũtũrĩre wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na igũrũ mũno. BV ĩkaingĩra akahũrwo na akarĩpo tondũ nĩ erirwo nĩ arĩire indo, nĩ aheirwo present, nĩ amenyire, agatuĩka traumatized na agakira e wika na agacoka akanyita ihu na agacoka agatuĩka nĩ mwana ũrarera mwana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana itakinyĩtie mĩaka 18 yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ gĩa Thika, ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũgwatanio. Kũringana na mũcirithania igoti-inĩ rĩa Thika, Oscar Wanyaga, aciari nĩ makoretwo makĩgonderera gwakinya nĩ ũheani wa motaro o ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana ciao. Acoke athomithio some contacts, contact iria itarĩ njega, na akorwo na mwana wothe akorwo na avenue ya kũrĩa angĩtwara malalamishi. We have so many parents that are not taking up their roles and responsibilities adequately. Wanyaga ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Chania orĩtie atongoria a makanitha hamwe na arutani mathukuru-inĩ gũthomithia arutwo bata wa kwĩrigĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ. Ndiĩ ndeka cira wa defilement ya mũthenya ũmwe, ũkoraga mwana ũcio ũkoragwo amenyekire rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.